Itemi-inĩ rĩa kũhukia ciĩko cia ciana nini kũnyamario kĩmwĩrĩ na ingĩkũragwo rĩu makanitha nĩ maikĩrio rĩtana rĩa kũnyita itemi rĩa kwarĩrĩria nĩkĩ kĩratũma ciĩko ici ithiĩ na mbere na kwambatĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya mahoya ma kũhoera ciana thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ thutha wa ciĩko ici gũkorwo ikĩhanĩka matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno, gũkĩrĩkana nĩ gũkoragwo na ingĩ inyamaragio no aciari magakira. Twauma hau nĩ tũgũcoka tũthiĩ macukuru-inĩ tũhote kwaranĩria na ciana citũ. Twauma hau nĩ tũgũthiĩ matũũra-inĩ nĩgetha tuonie ciana citũ na aciari aitũ makorwo arata a mbere a rũrĩra rwitũ. Tũkwenda tũregane na ũndũ ũyũ na tuge atĩ wahanĩka no nginya tũigue na wakinyĩra mawabici na wakinyĩra andĩki a magathĩti na aheani a mohoro nĩgetha ũhoro ũyũ ũthiĩ tũnua-inĩ twitũ ithuothe matũũra-inĩ. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire nĩ tũkũgĩa na mũcemanio wa arũme thĩinĩ wa wodi ya Kamakwa o tũkĩgeria kuongerera ndereti ĩno. Mũtungatĩri wa kanitha wa New Life Paul Wanjohi akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ciana kũnyamario nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi o hamwe na mathomo mogomu. Wagima nĩkĩ kĩmathĩnagia nĩguo magathumbũre ciana? Wa mbere nĩ ndawa, njohi, andũ kwĩrekereria, andũ kũrega Ngai na morutani mahĩtanu. Na maũndũ macio tũgũkĩte gũkania nĩguo aciari matĩke responsibility yao. Community ũrĩa yatĩkaga responsibility mwana arĩ wa community, hau nĩho tũgũcokagia community itũ atĩ mwana ndarĩkoragwo arĩ wa famĩlĩ ĩyo, mwana nĩ witũ, mwana wa Nyĩrĩ arĩkoragwo arĩ mwana witũ. Kũringana na DCC wa sub county ya Nyĩrĩ Maina Ngũnyi akiuga ciana 309 nĩcio inyamarĩtio thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhetũku. Mwaka wa 2024 June nginya 2025 nĩtũricivĩte data ya cases iria iripotetwo nĩ cases 349. Cases icio rĩ nĩ kuma ciana iria irĩpĩtwo, andũ arĩa meũragĩte, andũ arĩa marahũrana mĩciĩ-inĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa njohi. Rĩu cases icio na icio nĩ iria iripotetwo kwa borithi, na rĩu nĩ njũĩ kwĩna nyingĩ nginya cio itaripotetwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo.